Toro. Yes. Do it already. On a dware macro my health coach. Nimari commendagira modo agakomaga. Odo komane kwega. It is good for your body. Sleep deprivation actually is not a very healthy habit. Yes. Na torona go adwa mueri. Nimakomena very irregular sleep patterns. Aida kewira kana lifestyle yao. Yes. So dokwado na mahindaga maita maria maingĩ ona nĩ ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ ũngĩigua mũndũ nja inyanya ũcio nĩ ng'ania nĩ moĩkaine no toro ordinarily rĩ when you are in proper good health nĩ ũbatiĩ kũigua gũcũnga mwĩrĩ wakinya gũkinya kĩndũ gĩtagwo shut down. Yes. Naguo toro wakinya rĩ wakinya mũciĩ, especially you see sleep is also a mind thing. Yes. Na nĩkĩo ona mũhunjia angĩhunjia mũno ategũcenjia tũni nĩ wona andũ manjia gũturũka na andũ mũndũ acokia kĩ tondũ mind nayo ĩngĩgĩa rithimu rĩ nĩtendaga kwaga gũkorwo kini mũndũ akahunjia ainĩte nake akiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe mũkoretwo mũkĩrirĩria nĩ mũrĩnengererio nĩgũkoretwo kũrĩ na ũhoro gũkũ tũkaigua mũndũ nĩmatigana na mũtumia ũrĩa ũngĩ nake nĩona na njangiri cia bara maũndũ mau nĩũkinya akiri nĩgũkĩrĩ toro ũcio na nĩgũkĩrĩ toro rĩu ũrĩa ordinary nĩwakinya mũciĩ hakiri ciakwĩra atĩrĩrĩ you are now relaxed, you are home, you are relaxed. Yes. Nĩwamba watheca jibi na itharũ na rĩngĩ nĩ rĩkũmakĩirio ikondo na hihi nĩ ũkũringĩte aitha tũmahu kana nĩ ũgũtinangĩirio kaboga tondũ metaga nyama kaboga kaboga rĩu nayo na thikũ ici andũ nĩmamenyeire rĩu nyama cioka rĩ itiruganagĩrio hamwe na thũkũma ta tene cirugagwo kando. Yes. Rĩu nĩ watheca wega he gatoro gacema mũndũ getagwo ga sofa set. Yes. Gagĩtĩ-inĩ. Yes. Na gatoro kau rĩ especially tondũ mũndũ akĩanjia maica rĩ wagũra sofa set yaku ya mbere rĩ nĩ wambaga gũcũnga hau no nĩ ũiguaga wega. Yes. Wega sofa ya mbere rĩu ikara ũgũkĩrorera rĩu nĩ mohoro kana nĩ ka movie. Okay, ĩdipendaga na mĩaka ĩrĩa wĩnayo tondũ kwĩ andũ maroraga TV no erorere TV ũtukũ mũgima ĩrika rĩrĩ ya mũthoni kwĩ mũndũ ũngĩrorera TV ũtukũ mũgima gũkĩe. Ta rĩu ta niĩ rĩ ingĩhota kwĩrorera movie igĩrĩ mũcibi na nĩtũroragĩra twĩna biribo thaa ici movie igĩrĩ mũcibi ona ĩmwe kũrĩkia rĩ kata igere ngumu sana no ũrĩcũnga. Yes. Na gatoro kau ka hau gĩtĩ-inĩ rĩ maita maingĩ rĩrĩa wacũnga hau rĩ rwagĩ nĩ rũhũraga hĩ ona nĩ rĩtanaga okai nĩ acũnga wĩna ndĩa na maoya rũgetana. Na gatoro kau nĩ rĩmwe nĩ ũikara ta rĩu na mũtumia kana mũno nĩ athuri makoragwo affected nĩ kaũndũ karĩkũ? Nĩ kaũndũ kau. Yes. Mũtumia nĩ agũkĩragia nginya akinya wa kũnoga mwamenyerana akauga nĩ ũgũkĩrio nĩkĩ nĩ maku kana rwagĩ wote wakinya rĩu gwĩkinyĩria gĩtĩ kũrĩa kwa Mũrage wa Modern Furniture Pacific nĩ wagũra rikiraina atĩ ũkoya ngia haha ũkang'aria na remote waigĩrwo haha hau na wang'aria rĩ ũkegucia ũguo kĩng'are biũ wĩroragĩra wanjie korwo nĩ rikiraina ĩrĩa nginya cup holder haha. Yes. Na nĩ uma na kanyuanji ũkauga rĩu reke ndĩrorere ndĩ nyoro mena etagate mũndũ wa Moro KK
Wakaja, they are very eloquent. Let me tell you, the economy of this country cannot be done like that because there are irreducible minimums. Okay, we can hear me. No is horaria. Where Catherine, and then you. No que. Well, Jeff Guria. Nina nyamo. Nina nyamo ido kuiji usemaso nunu he. Because you know we need to be sober in this debate. Akunywe. Heki roko kureira we. Ayo. Ukameore. Ndio ngari te hari kira-ina ine. Gatoro. Yes, ma. Muno. Igatoro gagete ine gatire sama. Kia hau ni horo tatu modo tuthaka. Yes. Ukira wakona thitima ni hori. Gutie no theri. Ukamenya hau oya thimu. Ukona irakwira 3:42 AM. Ukauga riu uthi urikirie ki? Uriri. Wakinya uriri. Toro cio ni uwetha ugakia. O hau go transition kuma gite-ini. Yes. Toro cio ni ukuwetha mukuru. Munene. Ni ukuwethanga. Ni wigarurangaga. Ungikaoni. Ukaribu. Kare thaa cigana. Thaa cigana iciga. Toro urire bio. No ukumite hari gite-ini. Ni wigua wega. Riu uguneka ukona karukenge na ti rukenge wengenye uraguikia twara maniuru. Wina kana kena mobility ri ni akugia. Awe kai. Kaigua gutu. Kana wako riu nikaona nduraka engage muno. Ucarekia rwa bico. Ya. Ke mwana uyu urenda ikare ku na ke ngira muno na ke njoke ona kwanda ikaithano ithe tio thiuriri Netio thiuriri o icoka hau no cukagirwo hau ona ndureke mwana agukirie baba mukira katuni Ugakagucia. Kero acukari ukaigua ni aco uturiria marunda na nä tå maru twacia tå korwo tå tå ceke akinya mbaru-inä ndå rao nä må ndå å kä re ucia-inä rä Gatorowe gesama. Hai tå maå tå mwe twä cama mä ciä rä toro å cio wa hau gä tä-inä nä mwega nä å mwe wa maå ndå marä a matåmaga må ndå aigue wega kwanja Sunday umä te kanitha ndå rä kå ndå å rathi wä rekie hau gä tä-inä kana he gatä kangä gatumagwo gå kå matuka-inä maya ma furniture gä tä kä ho gä kä u gä korwo gä tumä two specifically gä a gå komera gä tikorwo na må gongo må raihu na handå ha kå igä ra guoko nä mwena å mwe mwena å mwe gä tirä amrest gä gaciropuo athiä gä slopä te nä gakorwo ge kahore rä u wä rekie hau Sunday afternoon nä karä å toro premium Iragira. Premium. Yes. Hey, hau Sunday afternoon. Kiria to country. Na hindi yo he mundu akurehire kabae ni wa guthangira thici. Igiri. Ikara gataki. Eta bomb. Uyu atoria meta atia jeciria muthoni meroragira ngari ndiä kana nä harä a magena andå mä TikTok maikara hau makirorera ngari auga taroreo meni ngai tå rä re pararira agapenjia to doctor iva Monroe yes wä igua å kenete tao yes nä tha ngenda na 49